Ndatũũraga rũũru Ngai akĩnjĩra, nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ. Tigana na mahiũ ũrĩithie andũ aya, wakũũra ndakanaige ndiareketie mũndũ. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũtigairĩ Joseph Kamarũ Macharia wa Wanjirũ, na ndĩreciria arĩ Mũnjirũ. Na nĩ rwĩmbo rwega njiguaga rũkĩhutia ngoro yakwa mahinda kwa mahinda, na ngaigua rwĩ rwĩmbo rũmwe rwega mũno, tondũ nĩ rũndirikanagia atĩ ona niĩ gwĩ kũrĩa ndatũũraga, na gĩathĩ gĩkĩ kĩharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda kũgũra na mũndũ ũtabataire ndatindaga agĩtindanĩrĩra na maũndũ, tondũ mũrĩ a wiki akuaga arĩ o wiki, na gũgacoka gũgatuĩka atĩ ũbataire ahũrithagia kahĩĩ ime. Nĩ gũtuĩkaga ũbataire akuaga arĩ o wiki, ũbataire ahũrithagia kahĩĩ ime, nĩguo gũtuĩkaga, na ũngĩgĩkorwo nĩ ũbatarĩte no nginya ũkĩhũrithie kĩhĩĩ gĩaku ime, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũbataire, na nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrenda, na nĩwe ũĩ kĩrĩa ũtanyĩte. Ona mũtũrĩre wa mũndũ noguo ũkoragwo ũhana, na nĩkĩo ona tũtekũrũmĩrĩra mũthũngũ mũno, mũthũngũ nĩ oigaga atĩ when you know where you have come from, you will know where you are going and you will determine your future. Atĩ ũngĩmenya kũrĩa umĩte, nĩ ũkũmenya kũrĩa werekeire, na nĩ ũkũmenya nginya mũtũrĩre na maica maku ma thutha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na ndirenda gũikara mũno, ndirĩ na ũikaria, tondũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, na maũndũ me maingĩ matarĩ maringithie nĩ kuuga atĩ ndeto njega nĩ njĩrane. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ Njũgũna nĩ ndakuona, Gaspar Mash ũranjĩra wĩ kũrĩa Boiman Nyahururu, na Monica Ndung'u nawe ndakuona wĩ Maĩ Mahiũ, Njũgũna Thuo ũranjĩra thayũ mũthamaki nĩ Thuo wa Gĩthumo, nĩ ngatho. Faith Mĩno ũranjĩra Makua kũrĩa Makueni, nĩ ata ũhoro waku, wĩ Ũtina Nesa. Haya, Henry Kĩrĩka nawe nĩ ndakuona handũ hau, Kĩnjĩra Kĩnyanjui nĩko tuned na nĩ ngwĩga nĩ thayũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndoka na twarie maũndũ merĩ kana matatũ marĩa maratũhutia ta rũrĩrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩratwarĩrĩria kĩndũ gĩtagwo ngeko ya mũciari. Ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũngĩmenya wĩna ngeko ya mũciari. Nĩ wega mũno Wanjũgũ, nĩ ndakena nĩ gũkuona na nĩ ndakena mũno nĩ gũcemania na mũndũ ũretwo Austin Agostine Kĩnjĩra thayũ mũthamaki, Gĩkambura tuko tuned. Kũigua wa Mwangi akanjĩra nĩ thayũ titi, na nĩ ngwĩga nĩ thayũ mũno. Na kũigua Mwangi ahana Tracy John, kana no mũndũ ũmwe, no nyende kũmenya kana nĩ mũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Karito the Cabanas akanjĩra thayũ mũthamaki, na nĩ ngwĩga thayũ. Nĩ ngatho mũno Agostine thayũ mũthamaki, Gĩkambura tuko tuned, nĩ ngatho ngethanĩria Gĩkambura. Robert Mwangi akanjĩra thayũ titi. Rũciũ nĩ mũthenya wa tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩgĩ wa Ng'ang'a na Mbatia Mũnjirũ, nĩo tũkoragwo nao mũthenya wa rũciũ tũkĩrangĩra maũndũ megiĩ rũrĩrĩ, tũkĩrung'a maũndũ megiĩ rũrĩrĩ. Robert Mwangi nĩ ngatho. Tũgĩthiĩ na mbere gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ, Wanyua Ndendera ndakuona mũcera witũ wĩtwo Maina Waikwa, Wanyua Ndendes Mũgaciko Joshua wa Kĩmenjũ, thayũ mũthamaki, Joshua wa Maralel, ngĩtheriria Maralel mũno ngĩnyonera Gĩtonga, ũmangeithĩrie mũno na nĩ njũĩ nĩ ngũka ica ikuhĩ. Nĩguo hana titi, nĩguo hana. Haya, Henry Maina akanjĩra niko ndani titi, Mũgambi Mwangi thayũ titi. Okay, rĩu rĩ Henry Maina nĩ kĩĩ magego?
magego maku nĩ kĩmeka macio wa mbui wa Ngigĩ thayũ mũthamaki na ningĩ gathayũ. Ndirikana video yakwa kũnene mũno ndiramenya rĩrĩa kũmĩkuhĩrĩria hanini nĩgetha ona ngĩhote kũmwarĩria tripod ndĩrakĩogokia kidogo ndĩreciria ĩ hau nĩ njega. Sonnyville Togno nĩ ngatho nĩ gũka Gĩthĩria wa Maina Mbũgua Mũthũya thayũ mũthamaki na ningĩ gathayũ. Nĩ ngatho mũno na mwene Nyaga mũrangĩre na mũgitĩre. Kwĩ maũndũ rĩrĩa njĩrĩgĩte haha kwĩ maũndũ ndĩrendaga kũgweta na ngĩmwĩra maũndũ macio ingĩgweta ona ndingĩrekwo ndare ingĩgĩrwo oro haha ndĩ. Maũndũ macio nĩ marahanĩkire bũrũri-inĩ ngĩcoka ngĩra andũ arĩa me mabũrũri ma Arabu mathaithane. Ngĩcoka ngĩona nĩ kũrĩ meri yagwa kuo na rĩu nĩ ndĩrenda andũ mathaithane nĩ ũndũ wa Ethiopia. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno na andũ nĩ mekwenda memenyerere na mamenye ũrĩa maraikara. Andũ maikare memenyereire, andũ maikare memenyereire tondũ itu nĩ hingũku. Na gĩkuũ nĩ kĩrekererie. Tũthaithe mwene Nyaga tũige muoyo na tũkinyanĩrie mahinda na atũhe thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maũndũ nĩ maingĩ tiga kũndiga tarora. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie na andũ mangĩmenya na ũmenye hinya ũrĩa wĩnaguo na ũmenye wĩyũ. Barũa wa mbũi waruta kwa Alsas Jane Wax Kawaji meciria macio nĩ maingĩha mũno gũithagũithia meciria wa matha. Korwo andũ no memenye no mũhote kwĩgitĩra, no mũhote kũrũa mbara na no mũhote tũhinge haha tũthiĩ kuonania gĩthũri mũno. Nĩ ũru mũthamaki kwanĩkĩra rũrĩrĩ gĩthũri. Na niĩ ngoragwo ndĩrutĩire kũrangĩra rũrĩrĩ na andũ akinyire ngĩra mwene Nyaga. Tene ndoigaga rũrĩrĩ rũngĩkora nĩ ngorio, no ndakinyire handũ ngĩra mwene Nyaga rĩu haha nĩ mũndũ na mũrigo wake. Ngiuga nĩ haha mũndũ eringie. Niĩ ndigakua mũrigo wa mũndũ wa mũingĩ, we nĩguo ũragaga Karimũ. So niĩ ngakiuga o mũndũ eringie, mũndũ na mũrigo wake, mũndũ na mbĩgĩga ciake, mũndũ na ngeko ciake na cia kwao, mũndũ na ngoma ciao. Tondũ citũ cia Acera mbarĩ ya Mwenda na cia Ambũia mbarĩ ya Gĩcĩrũ na Ambũia mbarĩ ya Magana na Agacikwa mbarĩ ya Ngure ticio cianyu. Ngiuga ũguo ndagweta ũrĩa mũndũrũme etambũrũkagia na mĩhĩrĩga ĩtatũ, wa ithe, wa nyina na kĩama. Tau ningĩenda kuga mĩhĩrĩga yakwa yothe ĩna no ndĩmĩgwete. Ngwete wa baba mũciara maitũ, njuge nĩ niĩ na nĩ Gĩthũmba nĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Gĩcĩrũ. Ngwete cũcũ ũrĩa ahikĩtie arĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Magana. Thiĩ kwa guka mũciara baba njuge nĩ Mũcera wa mbarĩ ya Mwenda. Thiĩ gwa cũcũ mũciara Awa njuge nĩ Mũgacikũ wa mbarĩ ya Ngure kuma Ikinũ, nake guka aumĩte Othaya kũndũ gũgwĩtwo Karĩma. Nake guka ũrĩa nduĩtwo gwake kwarĩ Gathage harĩa Gathũngũri kwa mbarĩ ya Waithaka wa Kĩmundo.
nake cũcũ ũcio ũciarĩte maitũ nake oimĩte kũrĩa Njabinĩ. Rĩu koguo niĩ nĩ nduĩrĩtie kũrĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte na kũrĩa njerekeire, na wanemenya ona mbara ĩngĩũka ndũngĩhũrĩka. Nĩ wonete all of a sudden andũ nĩ marekĩranga nguana kana bracelet kana bangles, na ũkarigwo cirarongoreria kĩ. Ũkona angĩ na kĩrengeri kĩna cuma, ũkona angĩ na bangle ya cuma, icũhĩ kana mbete, na gũtuĩka mbete ti rĩtwa ritũ rĩiyĩtwo kuma gĩthweri-inĩ rĩtwa pete, gwitũ nĩ gĩcũhĩ. Ona ti gĩcũhĩ tondũ gwitũ gĩetagwo ngwaro, yarutĩtwo harĩa rũkwaro-inĩ. Na ndingĩgatũma kĩrĩra gĩakwa kĩende kũgarũrũka tondũ ndikwendaga kwaria ũhoro wa irengeri na bangles na whatever. Ngwendaga kũmera gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ mekĩrĩte. No ndĩrenda twarie ũhoro wa ngeko ya mũciari. Rĩu nĩ inyuĩ mũkũnjĩra kana twarie ũhoro wa irengeri na bangles kana twarie ũhoro ũrĩa wandehe wa ngeko cia mũciari. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno me America, nĩ andũ aingĩ mũno me Europe, nĩ andũ aingĩ mũno me Asia, nĩ andũ aingĩ mũno me kũrĩa Saudia, mabũrũri maya ma Arabu, Dubai na kũrĩa kũngĩ, na Qatar na Jeremani na kũ na kũ. Arĩa angĩ me Uganda, me Somali, angĩ me Nairobi, me Mombatha, me Nyahururu, me Tetũ, me Girigiri, me Nanyuki, me Mombatha na kũrĩa kũngĩ. No mageria kwĩhũrithania he handũ hatarathiĩ wega tondũ hena ngeko ya mũciari. Na ngeko ĩno ya mũciari yokire atĩa? Ona ũtheri wakwa nĩ wacenjia, nĩ wegarũra, ndiũhutĩtie. No ũngĩrora mwena ũyũ wĩna kĩruru, mwena ũyũ wĩna ũtheri. Tondũ niĩ hakiri ciakwa ndigũtinda ngĩkwĩra cikoragwo mwena ũrĩkũ. So far andũ erĩ nĩ maigĩte twarie ũhoro wa ngeko, ndika nĩguo mũrenda twarie. Ona Maina aranjĩra twarie cia ngeko, John Ndung'u akanjĩra twarie cia irengeri, Grace Kelly akanjĩra ngeko. Njĩra Ngai mũrenda twarie ũhoro wa kĩ, tondũ ndirĩ na wĩikaria. Ndirenda gũikara mũno na ndirenda kwaria maũndũ maingĩ. Ndĩraigire ndĩrĩũkaga ga show kanini, short and precise. Kanini kena ndũmĩrĩri, onokorwo nĩ ndagĩka 10, citarĩ na maũndũ maingĩ, citarĩ na ngeithi nyingĩ, citarĩ na marĩtwa maingĩ, o gũteithia rũrĩrĩ tu. Nĩgetha ndateithia rũrĩrĩ nake mwene nyagoke andeithie makwa. Tondũ ti kuga atĩ ona niĩ ngĩmũteithia ndirĩ na mabataro makwa, ti kuga ngĩmũteithia ndirĩ na maũndũ makwa. To niĩ njethete ndata ciakwa, ngoka ngaikara thĩ haha njarĩrie rũrĩrĩ. Na ona nĩ ngũikara thĩ na hage nginya mũndũ ũngĩcokia guoko, ona gũtuĩka to nginya tondũ ũtahetwo mũrigo ũcio nĩ mwene nyaga, ndũkaneigĩrĩre. Tondũ njũĩ niĩ wĩra ũyũ ndĩraruta ti wakwa. Nĩ kwarĩ maithe maitũ marĩ mbere itũ mekire maũndũ maya, na niĩ ndĩ haha kahinda-inĩ gaka njĩke maũndũ maya, tũcoke tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Na tũkwarĩtie na Kamau wa Kĩrigĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwarĩtie na Kenyatta Mũngeci, tũkwarĩtie na Mũrũgũ wa Kĩmari, na nĩ tũkwarĩtie na andũ aingĩ mũno, na nĩ manjĩraga ndoka ndĩmũgeithie mũno. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ marandĩka ũhoro wa ngeko, na o hau ngeko ĩyo ĩrĩ nĩho tũkũgerera. Hau ngeko ĩyo ĩrĩ nĩho tũgwĩka atĩa? Nĩho tũkũgerera. Na mũndũ ũngĩigua nĩ wega ũshare video ĩno, no ũshare, na kahinda karorete gũkinya njehere Facebook-inĩ, twaragĩrie YouTube na twaragĩrie TikTok. Nĩndaingĩrire TikTok na ndĩĩtaga mũthamaki Tongno,
no nyi ndirahota kwambia kuina nyimbo iria cinagwo cia wana ati mundu agikoya rwimbo rwene akaina uguo akakia wana ndirahota no nĩ ngũgeria rĩ mũthenya ũmwe nyone kana no hote ona niĩ ũngĩenda kũnifollow kana kũnũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok ndiragia rĩtwa rĩa TikTok rĩa Gĩkũyũ no nĩ ngũgĩa tondũ no ndĩragĩthiĩ na mbere na kũmatha kĩrĩra otũra ndamathire rĩtwa Facebook ngĩmĩtua nenda ya gatua ng'ongo Twitter nĩ ĩragũrirwo mũndũ ũyũ hau kuma South Africa yarika ũrĩa aretwo Twitter ĩtagwo Gathoni Gebariti Twitter na Instagram ĩtagwo nenda ya imetaga atĩa nenda ya Ciĩruru na Njano na YouTube ndĩmĩtaga nenda ya Ciĩruru na Mĩgambo WhatsApp ndĩmĩtaga Nginyanĩria website nĩ ndamĩtire Rũrenda na ĩtagwo Rũrenda email ĩtagwo marũa ma kũbucia koguo na TikTok nĩ njũĩ no ngũgĩa na rĩtwa nĩngũmatha rĩtwa na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na rĩtwa rĩega rĩa TikTok rĩu koguo andũ maenda cia mbangũ ona ĩtagwo Elon Musk nĩ wega gatuhi wa Nyoike nyendete mafans makwa tondũ makoragwo me updated you are very much updated ona ngwendete kuoya thimũ nĩgetha ndore ũrĩa etagwo no wega tondũ nĩ ndona ũrĩa etagwo na nĩ ngatho mwene Nyaga kũrathime na kũrangĩre asante sana rĩu rĩ ndiramenya kana tũkwaria cia Ngĩko kana cia mbangũ kana cia ornament ndiramenya mwenda twarie ndeto cia kĩ kana nyambe thiĩ hũre mbũgũ ndore njoke ndĩmwĩre kĩrĩa nderwo twarie tondũ niĩ ndirenda gũkararia mbũgũ nyendaga gũthikĩrĩria mbũgũ Mũthoni Mũnjirũ tĩhutia cia mbangũ wanona nginya hĩndĩ nĩ kũrĩ mbete mekagĩra ĩna marangi tofauti o rangi ha ũrĩa ugaga kũrĩ mũndũ wĩkagĩra mbete ya black kũrĩ mũndũ wĩkagĩra mbete ya red kũrĩ mũndũ wĩkagĩra mbete ya green kũrĩ mũndũ wĩkagĩra mbete ya blue kũrĩ mũndũ wĩkagĩra mbete ya gold na niĩ nyendete gold mũno nĩkĩo kuona haha mũico wa kaguana yakwa hena gold na ĩna ndũmĩrĩri haha ũguo hena ndũmĩrĩri na nĩ kũrĩ andũ mekagĩra white nĩ kũrĩ andũ mekagĩra purple he andũ mekagĩra different colors na o rangi he kĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra na o rangi he ũrĩa yugaga tabi uka kuja ukanyonia rũgĩro ndĩrenda ndũke ngwĩtaga kagui gakwa ka nyũmba na nĩ karega gũka he kaũndũ ngwendaga kũmuonia na nĩ karega gũka rĩu koguo tũiganĩre oro ũguo o rangi nĩ harĩ ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa bango tondũ niĩ marangi maya matatũ he ũrĩa moigĩte maya rĩrĩ nĩ rĩtwa Togno rĩrĩ nĩ jina Togno TOGNO na ndĩretha mũndũ ũngĩthondekera kabango kega gathaka njoke ndĩkahe Nongorio na ekĩre marangi maya matatũ na ndagathondeke kĩndũ ta gĩkĩ athondeke something unique no agayanie black na gold black nuthu na gold nuthu acoke andĩke na white kana andĩke white nuthu na gold nuthu acoke andĩke na black those three colors no nginya cikorwo ci hau aya marangi ma Mũgĩkũyũ tondũ gold nĩ ĩrarũgamĩrĩra hinya wa riũa ndikĩmwĩrire Franco Kizo no oka nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka marangi macio matatũ nĩ makoragwo me symbolic hena black hena white na hena gold na kũrĩ o andũ angĩ aruna akwa na arata akwa ona niĩ tene nĩ ndekagĩra marangi macio green black white ngĩcoka ngĩcenjia Nongorio ngĩkĩra ciakwa tondũ o mũndũ nĩ arĩ mwĩto wake o mũndũ nĩ arĩ mwerekera wake na o mũndũ he harĩa akoragwo ang'etetie
na harĩa akoragwo orotithĩtie. Hihi we mũtũrĩre waku star yaku ĩrorete nakũ? No kwĩrorete nawe ũthiaga ũũ. Nĩkĩo marĩa mothe ũgeragia ũthiĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Ũkageria kĩhiko gĩkĩ gĩkarema, ũgathiĩ gĩkĩ gĩkarema, ũgathiĩ gĩkĩ gĩkarema. Ũkageria biacara ĩno ĩkarema na ĩkarema, kana ĩgakorwo nĩ ĩrathiĩ wega tondũ already muma hamwe na star, mũgũikarĩte ũguo na star yaku. Koguo kĩrĩa gĩothe kĩroka nĩ ũrahota gũkĩnyita, kana kĩhana ũũ nĩ ũrahota gũkĩnyita. No ona ũnyitĩte star yaku ũguo kana biacara ĩyo ũraruta, o rĩrĩ ũrona biacara yaku kayagĩra ĩkambia kweheranĩra. Tondũ no ũkorwo njĩra ĩrĩa ũgerete tiyo. Ta reke njige moko nĩgetha ũhote kũ understand ũrĩa ndĩrakwĩra. Ĩgathiĩ yeheranĩire. Rĩrĩ rĩngĩ biacara ĩkagwa. Tondũ no ũkorwo mwena ũrĩa ũroraga tiguo energy yaku ĩrĩ. Nĩ wega ũmenye we wĩ wa energy ĩrĩkũ. Nĩ wega ũmenye we wĩ wa mbũgũ cigana. Nĩ wega ũmenye star yaku ĩ tũitho tũigana. Nĩ wega ũmenye your third eye, ritho rĩaku rĩa gatatũ rĩrakuonia atĩa, rĩrorete nakũ, nĩ itumanu, nĩ ihinge. Tau niĩ njĩraga arĩa othe manjũĩ mũndore haha ũũ, mũndũ wothe ũnjũĩ. Na nĩkĩo nyĩra ndirabatara gũgũitĩra mbũgũ, ndĩrabatara o gũkũrora tu. Kana ndĩrabatara gũgũthikĩrĩria thimũ-inĩ ũguo tu. Ngũthikĩrĩrie tu ũguo. Ndakũigua ngwĩre kira. Rungu mwene tha mũkũmbi aroiga ũũ no. Gũgũthikĩrĩria tu. Kana ũrĩa wĩhumbĩte. Kana wĩra ũrĩa ũrutaga. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnegena atĩ marenda gũcemania na niĩ. No ndoigire ngacemania na andũ Ngai anjĩkĩra ũrĩa ndĩrenda. Atangĩka ũguo gũtirĩ mũndũ tũracemania. Ona mũtũre mũnjethaga. Ndĩna ũndũ ndĩrenda mbeke. Ambeka ũndũ ũcio rĩu nĩgetha tũcoke twambie kumagia hau nyambie gũcemania na andũ. Koguo tigai kũnegena. Na niĩ ndĩrakũrire kũrĩa ingĩgũtũma ũtikĩrĩte maita matatũ. Gwakwa gũgĩkwa mbere. Na ndigũkĩria hau. Ndikwenda mbara niĩ. Ndimona ĩngĩũka nĩ ndĩgũkora mwana. Niĩ thĩna wakwa nĩ kwaria ũru. Na ndoigĩte mwaka ũyũ ndikũrakara. How can you identify your star and where is heading? Answer me please. Gatui wa nyoike. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Lulu. Come here. Come here, mama. Come here. Come. Oka. Kangathia. Lulu. Hagĩrwo rĩrĩa gũkuonia kĩ haha. Arĩ kararega. Okay. Atĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, thathaũra nĩ kuuga atĩa. Franco Kiso mũkanyonia ũhoro. Rĩu nĩ tũtikwaria cia ngĩko ningĩ. Tũtikwaria nyingĩ cia star. Tũtikwaria nyingĩ cia bangles. How can I know about my star? Wambũgũ Mũrũgũ WM. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Nũĩ thĩinĩ wa andũ aya othe njaragĩria including you. Gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrio nĩ Ngai. Gĩtoka wakĩo ingĩethaniria Marira na nĩ ngatho nĩ kũgũra tũratũma na ũgeithio na nĩ ngatho mũno. Ngeithĩria njeci yothe ya Marira na ndĩroka ica ikuhĩ. Mũnyeki Sonko the second. Nĩ thayũ mũtonyi, nĩ thayũ mũno mũrũ wa maitũ. Na nĩ ngatho. We are talking about star. How to establish your star. How to know where your star is headed. Ũngĩmenya atĩa star yaku ĩrorete nakũ. Mtu wangu wenu wa nguvu. Thank you Mr. Hope Isaac Ribon Katambe. Denzel Gicuki nĩ thayũ mũthamaki. Wa mbere nyambe ndĩmwĩre na nguga without fear of contradiction kana ndige kuga tondũ ndahota kuga ningĩ ndĩrehere mbara. Tuma na issue ithatũ Mũnjirũ Njama Mwangi wa C na Mũnyeki Sonko the second nĩwe wanyũririe OMC
back then miaka mingi muno ndari MC ndari MC wa gicagi akinyonia professional mena mundu witagwo wa Mutingoe na ni ngatho Alex John, so you dictate to God. I don't dictate to God. I only request. Let me show you the difference. Kegwa ni utikanu gatagati ga kindu gitagwo guthaithana na kuhoya. Tondu tani ndi hoyaga ni guthaithana thaithanaga. Utikanu wa kuhoya na guthaithana niki? Ni gukorwo mwana wakwa na mwana wa my brother kana wa my sister kana wa neighbor igikorwo na thwiti igiri wakwa ekunjira leta nipe ni gwitia no karia ka neighbor gikuga woye please nipe gathaithe kana kahoe igikorwo na muiritu wa wira gwakwa na muiritu ucio nenda kuthie nenda kuheo rutha ta Sunday nigetha agagicere kana ageke maundu maria mangi eguthie kore nyina wa Firo amwire ndenda uhe rutha Sunday na uhe magana ta 5 kana uhe 1000 ngeke 1 2 3 ucio ni kuhoya ahoya reka tugarure icio twikire my daughter auge keno wakwa happy wakwa angenda kindu ka tuingire supermarket nake aje anataka hii si ati please dadini baiye nataka hii nakoya ucio ni gutiganu wa guthaithana na kuhoya ni kwa ngombo niwe hoyaga no guthaithana ni kwa mwene riria ndamenyire ni ndi mwana wa Ngai ndamenyire ni ndi suppose kuhoya ni ndi suppose kumuthaitha baba ralaika ndirenda kina ona ni kwagirire na mahinda na mathani maretikira tondu makinyanagirio ni weri ahe na hingirie ona gutiagirire ri jeterere ine hinda ria kiriki koguo nwanyita urenda kwira wanyita gwihoka no wanyita Zack Njuguna ni ngatho uguo niguo kugeragia gukuonia now wanona andu ingi muno mekirite bangles nyure uria jekirite bangles this hard niki hado ha this hard ndama video ni opposite munaona ta i right but iko left this is left this is right letwa right rina ndemwa cigana letwa left rina ndemwa cigana nyure watananiria letwa right na letwa left ciraruta namba cigana we suppose ukorwo we mundu wina area ciguru muno kana urayukia no kahota kunyita maundu megi numbers tondu muturiro turatura it's all about numbers namba ciaku andike kuona nginya githio cagura namba ya thimu uneagwo kabaka kanyamu kagima ukacagura kiga ino tijega ino niyo ndirenda tondu namba yo yombitwo ni tondu waku kana yathondeketwo ni tondu waku koguo nyingikira ngagua neno guoko guku ndina nongorio ciayo na riria muthungu okire bururi uyu ni amenyire Mugikuyu ni egitagira thuru indo mwanya Wambui tandehera ni wega Maina Waikwa tondu na gwitikia gwatuika ni kwa ngombo tau nie ndietikitie ni kuri Ngai ni njui ni kuri Ngai na mahinda ni makinyite makwaga gwitikia makumenya nino nie ndio menye wage gwitikia umenye ndehera riri mugathi uria mugathi asa ndirenda mugate nie Nya kirurera ni turungi. Haya. Ndetia turungi niki? Ndaga kunywiria niki? Tondu ona turungi ucio wina nongorio yayo.
Na nĩ wega mũno ũgĩkoma ũgeragie ũnyue turungi kana ũnyue kahũa gatarĩ na iria. Kĩu nĩ kĩrĩra kĩa mũthenya ũngĩ nĩndĩgũthomithia nĩkĩ. Nĩndamwĩrĩte korwo no ũhote kũrĩa ũikaraga ũkorwo na kahũa ka nyũmba, ti artificial, ihũa rĩ muoyo. Kwarema wĩige kagui kana kanyau. Nĩndamwĩrĩte nĩndĩmũthomithia kĩrĩa gĩtũmaga gũthiĩ ũguo. Haya nĩ wega. Nĩngũmageithia. Haya. Tarĩu tũngĩtara nawe beads ici na tũtiũkaga kwaria cia bango. Tarĩu korwo no tũtare nawe beads ici tũtare nawe tuambie haha he kara gaka. Na niĩ rĩ ndigũtara o tondũ nĩ kuoha ngũtara anti-clockwise. Njuge Kamondi, Shukura na Shuku, Ing'o, reke tũtare wega na lugha ĩrĩa mũkũ understand. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Nĩ 21. 21 nĩ kuuga atĩa andũ arĩa ogĩ? Andũ arĩa ogĩ 21 tiga kuona ĩ mũro. What are you doing? Tiga kuona ĩ mũro no theri. Mĩone ĩmwe. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũtheri wa mũka wakwa, ũtheri wakwa, na twanyitana rĩ ũtheri witũ. Twataranĩria rĩ gĩgatuĩka kĩrĩra kĩa mũciĩ. Namba 3. Na ũririkane Gĩkũyũ-inĩ maũndũ maingĩ magayanĩtio by 3. Maũndũ maingĩ ona nginya thĩinĩ wa thĩ magayanĩtio by 3. Mũthuri, mũtumia, mwana magathondeka family. Thingira, nyũmba ya mũtumia na rũgiri cigathondeka mũciĩ. Itugĩ igĩrĩ cia mũrango mwena ũyũ na ũyũ na rigĩ kana mũrango igathondeka kĩhingo kĩa mũciĩ. Ũthiĩ mahiga ma riko marĩ matatũ, rĩa ũngai, rĩa ũthingu na rĩa ũndũire. Na no tuge ũhoro wa rũthiomi na mĩtugo na kĩrĩra gitũ ciarĩ ithatũ. Ũthiĩ kwĩ ng'ombe, kwĩna ndegwa, kwĩna mori na kwĩna kori, kwĩna gacaũ cigathondeka rũru. Ũthiĩ gwĩ thenge na harika na karuhĩ kana kaharika kanini cigathondeka rũru. Ũthiĩ kwĩ ndũrũme na mwatĩ cigathondeka rũru. Maũndũ matatũ. Tarora mũtũrĩre waku, matũ waheirwo merĩ na kanua kamwe igathondeka ithatũ. Maitho nĩ merĩ na kanua kamwe igathondeka ithatũ. Maniũrũ, marima nĩ merĩ na karima kamwe ga kanua igathondeka ithatũ. Do you get that? Nĩweciria ũguo atĩ mũndũ nĩ ũtatũ. Na nĩkĩo nginya rĩrĩa mũthũngũ amenyire ũguo, nĩkĩo waiguire tũkĩrwo atĩrĩ kũrĩ God the Father, the Son and the Holy Spirit. Na niĩ ndikwaria cia kanitha na ndigũbingana nao na ndikũrega na ndigũkwĩra mũrũgamo wakwa, tondũ nĩmamenyire. Na and I wish God na karamu nĩingĩakuonia mũtharaba waimire kũ. Ta ũguo no ngĩrora rũhĩ rũrũ rwakwa rwa mwena ũyũ na rũrũ rwa mwena ũyũ, ona through gũtara raini ici nĩcigũkwĩra mũndũ ũcio nũ. Through gũtara tũraini tũtũ nĩtũgũkwĩra who is that. Na tũgũkwĩra energy ĩrĩa ndĩnayo. Through gwĩka guoko gũkũ na ndĩretigĩra gwĩka ũũ thitima ndĩkahore kũringana na energy ĩrĩa ndĩnayo. Through gwĩka guoko gũkũ gũtara raini ici tu nĩcigũkwĩra who am I. Koguo niĩ no ũke ngũrore ciara tu raini ciaku ngũtarĩre ici ta wĩrore ũmũthĩ na rũciũ ngwĩciria tũgaposti twara twitũ nĩgetha ndĩmũragũrĩre ndĩmwĩre ta tara raini ici ciaku uge nĩ cigana ngwĩre wĩũ.
tatarara ici ciaku uge nĩ cigana ngwĩre wĩũ na nĩwona niĩ handĩkĩtwo M ndikanya ũramĩona wega this is letter M this is letter M na mwena ũyũ ũngĩ nĩ DN haha mĩkiha-inĩ ĩno mũthamaki mũthure nĩ Ngai through gũtarara-inĩ ici ona kana ici nĩ kũiganĩte ngwĩre wĩũ ona ici you can count this na ingĩ cikoragwo na haha thutha na ingĩ ciĩkũnjaga haha ta iria cia andũ a kũrĩa metagwo Dinka na Nuer kũrĩa mwena wa South wa Sudan through gũtarara-inĩ icio we suppose gũkorwo ũkĩmenya koguo rĩrĩa kuona mũndũ ekĩrĩte gĩthito guoko tondũ nyingĩ cikoragwo ciĩ gĩthito na rĩrĩa mũthũngũ amenyire atĩ nĩ mwekagĩra irengeri nĩ mwekagĩra ithito cia kwĩgitĩra nĩ mwekagĩra ithito cia kwĩrangĩra okire na rũthario na nĩkĩo rũthario rũkorwo na mbũgũ cia raũndi tondũ icio no mbũgũ iria cianyu na ciohanĩtio 10 9 na kangĩ kamwe 10 ũrĩa mũihũru wa Gĩkũyũ agacoka haha thĩ handũ ha gwĩkĩra thingira I wish ko nyuma na karamu na nduĩka na thayũ wakwa nyaraigua nĩ maracokire thukuru nĩgetha rĩu heo karamu ngũcorere nguonie mũtharaba woimire kũ mũtharaba nĩ thingira okorwo ndũĩ nĩũranyita mũtharaba nĩ kĩ nĩ thingira okorwo ndũĩ na nĩkĩo ũkuona maita maingĩ ona nginya wĩ ngari-inĩ wonaga mũndũ agĩthiĩ agĩkaga ũguo agĩtaraga atĩ nĩ kũhoya arahoya atĩ nĩ kwĩrangĩra ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gĩthito no ũrĩa ũrĩkĩhũthĩra no woe maĩ ũmatue gĩthito gĩa gũkũrangĩra no woe mbakĩ ũmĩtue gĩthito no woe kanyata gaka ũgatue gĩthito no woe thimũ yaku ta ĩno ũmĩtue nĩyo gĩthito gĩaku na uge kuma ũmũthĩ ĩno nĩyo gũtũre kũrangagĩra Abisha Saris mwena Naivasha nĩ ngatho nĩ gũka kamami nĩ ngatho ndikwĩrĩgĩte na mbũire aragĩte kũhe ciaku katerega gũgũthikĩrĩria raigua kwendete so kĩrĩa wĩkĩrĩte guoko okorwo nĩ thaa wanona mũndũ anyitĩte karamu ũguo karamu ataigaga thĩ wete wĩcirie rĩngĩ gĩu anyitĩte he mũndũ thiaga agathondekwo nderu he mũndũ thiaga agathondekwo thiũ he mũndũ thiaga agathondekwo njuĩrĩ ũngĩ agekĩra irengeri gũkũ na hangi gũkũ ndũgĩra-inĩ he mũndũ wĩkagĩra chain he mũndũ wĩkagĩra thaa he mũndũ wĩkagĩra karamu haha he mũndũ wĩkagĩra kahũa he mũndũ wĩkagĩra mbete ena rangi different ena nongorio ciake cia kwĩgitĩra we tondũ nĩ wathire ũkĩgũra chain na ũkĩmĩharũkia ngingo rĩ na mĩharũkia kambia gũcina na gũkũ rĩ ũkambia kũgĩa mathundo rĩ ũkaiga nĩ thũkagĩrwo nĩ cia copper nĩ thũkagĩrwo nĩ cia gold nĩ thũkagĩrwo nĩ cia silver no wakũhenirie please my friend ũtikĩrĩ gũthũkagĩra nĩ nongorio ũtarĩ kĩrengeri kĩu kana chain ĩyo wagũrire kana mbete ĩyo wagũrire kana thaa ĩyo wagũrire kana kĩu wagũrire wĩkagĩra gĩhana gĩthito gĩaku rĩ ona kwĩ mũndũ ũhutagia mata kĩroko ũũ akahaka haha ũguo cigakoma ũguo na akahaka haha ũguo cigakoma ũguo like this ũkona cikomete ũguo na kĩu nĩkĩo gĩthito gĩake kwĩ mũndũ ũhutagia haha kĩroko by the way ũyũ ũngĩkarĩo nĩ mũtwe ũhutie haha you close your eyes you open up your mind ũhutie haha like 2 minutes ucoke uhutie haha uigananĩtie gaka gatigakorwo mbere na gaka gatigakorwo thutha cikorwo ciĩ equal uhinye ũguo close to 2 minutes mũtu ũcio ũkiraga hau have you ever known that twĩkuo na nĩ tũĩ maũndũ nĩ gũkira tũkiraga we njetha wewe nitafute namba yakwa ya WhatsApp nĩ hũthũ mũno wewe nja wa Kenya ndwĩkĩre 2+54 na wewe Kenya ndwĩkĩre 0777 145 161 ndũtũme rũhĩ rwaku ngwĩre nĩkĩ indo citaranyita moko ngwĩre wewe ũyũ ngwĩre warathimĩirwo kĩ ngwĩre weteirwo kĩ kwĩ andũ meka mama ũngĩgakorwo na kamama kamaki karĩa ka black anywhere kuma mũtwe gatagatĩ gũkũ ũguo mbere kinya njohero you have a very strong message
Ũngĩgakona ko kuma mũtwe na thutha nginya njohero-inĩ, you have a very strong message. Ũngĩgakona cio thĩinĩ wa thighs, thĩinĩ wa kĩero mwena ũyũ kana ũyũ gatagatĩ ka magũrũ, na wĩna mama hau, wĩrore wega. Ũngĩgakona ko nja wa kĩero mwena ũyũ kana ũyũ, ũcio nĩ ũhoro wa mũthenya ũngĩ. Nĩ wega Bobo wa TT nĩ gũka kwĩrorera. Thank you mom. Nĩ wega maitũ nĩ gũka. Ngai waku angĩrwo kũrathima na kũhe matukũ maingĩ, ũtũre mĩaka mĩingĩ mũno, nguonage ngakena. Nĩ ngatho maitũ wa rũrĩrĩ nĩ kũhe kamweke ga kwarĩria rũrĩrĩ. Ona nĩ ũkũnjĩra mũthenya nĩ ũnjiguagĩra tha. Na ndakũũria ruonaga kaĩ ngagwĩra barama nĩ rũrĩrĩ rũrũ. Nĩ ngatho mũno. Ngai akũrathimage. No njage indo nyingĩ ingĩkũhe. Anone mũno gũkuonia wendo tondũ niĩ I'm a typical Kikuyu. No nĩ ngũgitĩrĩte. Na nĩ thayũ. Okay. Ambũi atanoka tuma kũ. Kĩu wagũrire. Rĩu mũregire twarie nginya ũhoro wa ngeko ya mũciari. Kĩu wagũrire wĩkagĩre mindira. Ũgĩtiga mindira ici ciothe ũgĩcagũra ĩno nĩkĩ? Tondũ kũringana na strength yaku na energy yaku na star yaku, ĩyo nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkũgitĩra. Nĩtũraiguithania? Nĩũĩ kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kĩra signify kĩndũ. Do you know that? Do you know that black mark twĩtaga mama? Nĩũĩ hinya wayo? Do you know how powerful it is? Andũ aingĩ megwĩciria ndĩraria ũhoro wa black magic. No. Niĩ nĩ nyendaga mũthenya ũmwe ndĩmuonie gwĩteithũrana. Ndĩmuonie mũthenya ũmwe kwĩyohora. Ndĩmuonie mũthenya ũmwe kwĩgitĩra. Na tondũ ka message karĩa gokaga nĩ goka kandata, reke itũkinyie hau. Mwene Nyaga mũrangĩre na mũgitĩre. Nĩ ingĩenda mũno gũthiĩ na mbere no rĩu rĩ, ndahota gũkinya hau tu. Ndinarĩkia. Rũciũ tũgathiĩ na mbere na episode ĩyo. Kainginyie hau tu. Ndona ka message kau kaingĩra ndaigua ũru. Na ndirĩ na wa gwĩka. Reke nginyie hau. Gakwa kĩ ngingo ya ũmotho, na gĩkorwo ndahota gũkwĩra na nĩ ingĩakwĩra. Ngoragwo na kamama kanene mũno haha igũrũ wa nyondo ya guoko kwa right. Rĩu we korwo nĩ wĩũĩ Pauline, we kama unajijua wewe, gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka nawe. Tau ndamũhe ũhoro wa kagua na ĩno. Ndinamũhe ũhoro weno. Ĩno ũrongorie no ndienda gũtinio, ndahota gũkorererwo gatagatĩ na message yakwa ĩtinĩke itarĩkĩtie. Koguo ndikuongerera ndata ĩngĩ. That is enough. Na nĩ ngatho. Rekei tũkarĩkia show ĩno rũciũ. Mwene Nyaga mũrathime. Mwene Nyaga mũrangĩre na mũgitĩre. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wacemania na niĩ rita rĩa mbere, atĩ unatuambia namba tunaweka data bundles. Icio nĩ Bernard Maina. Namba yakwa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Namba yakwa ya Safaricom gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nĩ 0722145161. 0722145161. Na nĩ ngatho na ĩthomaga Patrick N. Kago. Kuze Kariuki ũtuĩrie wĩthaga ũrakuma kũ. Te kamama gakwa ke rũrĩmĩ-inĩ. We! Anĩthaga arĩa mameraga njuĩrĩ rũrĩmĩ. Ndũtũhe namba tũtũme bado.
kana kanikora nĩ ngatho reke tũkarĩkia rũciũ kendia ũtinda ngĩmũnogia ndiendaga kũmũnogia ona niĩ nĩ wega rĩmwe ngakuaga mũrigo ũyũ wa rũrĩrĩ na nĩ ngatho Monix Lopez nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka Kagaimo Gacukwu no ageithio na ndonga wa kũrĩa Rugby nĩ angirĩire mũno ndiramenya nĩkĩ kĩratũma akire ũguo ona kageithio mũno kana kanikora ĩkĩrĩra andũ namba yakwa 0722145161 nĩ ngatho rĩu rĩ mwene nyaga mũrangĩre na mũgitĩre angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyona rĩa mbere niĩ njĩtagwo Ngĩtĩka mũthamaki Togno kana TT Mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na Hamarika merĩ mokũri wa thĩ nyinde maina ũrĩa mũkũrũ warĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩgĩthũmba na Gĩkũyũ-inĩ tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro ithũmba ciarĩ itonga mĩtang'ing'a itang'a iting'ũ mĩthendũ kana mĩthende ya itũra ona kana itayaya tondũ no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre ndĩmũigua na mbũia mbarĩ ya Gĩcerũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ nayo nĩ nyimbĩirio gĩcĩgĩ gĩakwa ngaheo mũnjarĩri mũnjaũri na mũnjuhũrĩri ũrĩa nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ tagwo Mbũmbũ wa TT kũrĩa wĩihwa wa ciana ciakwa ũrĩ na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa Stacy Mbũmbũ nĩ ngatho mũno mwene nyaga kũrathimage mũno nĩ ũndũ wa kũhe thayũ na kũhe rĩera na kamweke ga kwarĩria rũrĩrĩ na nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ũngĩenda kũmenya no ũciare kĩndũ kĩnene angĩkorwo nĩ wĩthũaga nakũu angĩkorwo nĩ ũrĩ roho wa gwĩthũa nakũu we njiarwa ciaku reke tũtigane na ndeto icio nĩtũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ YouTube ndĩĩta Thingira wa Togno Facebook ndĩĩta mũthamaki Togno TT mũcera witũ na wĩkĩre tũng'ũĩ kana tũthũrũme harĩa igũrũ rĩtwa-inĩ mũthamaki na rĩtwa-inĩ mũcera na email yakwa nĩ tognott@gmail.com kana presidentkiruma@gmail.com Instagram na Twitter nĩ @presidentkiruma na TikTok ndĩĩta mũthamaki Togno mwene nyaga mũrathime na mũrangĩre mũgĩe na ũtukũ mwega na mũgĩe na mahinda mega na ndĩ mũtangathi kũndũ gũgwĩtwo Wega TV Magiri Jess ndikwĩrĩgĩte ndĩragwĩcirĩtie hetũkĩire harĩa haro itũgitũ mwene nyaga kũrathime ndikwĩrĩgĩte na ndĩ mũtangathi Wega TV nĩ ceceni harĩa handũ hegwĩtwo Kasarani Max Plaza 3rd floor njokaga o mũthenya ciegera ithaa rĩa makengarĩithi kana 11 nginya thinacara thĩinĩ wa tabarĩra ya Thingira wa mũthamaki harĩa tũcemanagia tũkĩaria tũkĩrung'a tũgĩberegenya tũgĩthuthuria na tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna nĩ twakũhe ndeto citarĩ cia mũhuhũto ĩndĩ nĩ ndeto njĩkĩre mũkonde wĩ hau na nyũthiginaga ũtukũ ndĩna ndũmĩrĩri yaku nyũthiginaga piũ ũtukũ na mũndũ gwĩtwo Wangũi wa Ngoci ũgeithĩke mũno na nĩ ngatho mũno mwene nyaga kũrathime na akũririkane no njage kuga maũndũ maingĩ no nĩ ngatho mũno mwene nyaga kũrathimage na gũtirĩ hĩndĩ ngatiga kuga ũguo mwene nyaga arokũrathima Ambitious Aris mwene Naivasha tũroiga angĩkorwo nĩ ũrĩ karamaka black kuma mũtwe gatagatĩ gũka na mbere nginya njohero kena ndũmĩrĩri thutha wa mũtwe nginya thutha na hau njohero-inĩ kena ndũmĩrĩri moko thĩiniĩ na mbaru thĩiniĩ na ciero thĩiniĩ message nĩ ĩmwe mwena wa nja wa moko na mwena wa nja wa magũrũ message nĩ ĩmwe arĩa mena tuo kanua-inĩ around the mouth haha kanua-inĩ Ambitious Aris mwene Naivasha geithia Mbũmbũ maitũ Mbũmbũ no ageithio nĩ Kawanjimbi gaitũ no igũra werũ nĩ maitũgu atĩ ũrarĩ Nairobi na ndũngĩmwĩra atĩ ũthiĩ na kũu tũmwĩre ndũbangagwo Ambitious nyũkwa atĩ ndabangagwo Karĩmbo gekĩrĩte ũkiuga atĩ ũranjĩra ndigenjoi ndibangagwo nyũkwa ndagĩkonire anjĩrire gaka nĩ kagũrũka ti Ambitious mandĩkendete ma Ambitious korwo niĩ korwo nĩ ndĩ mĩtambo mani no ngũhe show
You have a talent, one and unique. Ndiĩrĩgĩte kũigua talent ta ĩyo. Angĩuga ngũciaka njanĩ thayũ ngatho ciakwa nyingĩ kuma deep ngoro-inĩ yakwa. Ona niĩ ngĩgĩa nĩ ngatho mũno. Mũndũ ũngĩnyonera Queen Wangari onake ageithio mũno na nĩ ngatho. Okay. Ndũmĩrĩri ngwendaga kuona hau ya gĩtonga wa Kĩoi na ndĩrarũga. Ngwĩciria no ndĩmĩrorire na the other side. Na mũndũ ũkũnjĩra Ambitious Harris mwena Naivasha ndĩtwĩrĩ haha ritho-inĩ. Haya, nĩ sawa. Ndũrĩ njetha we. Mũnjirũ Njama Magi waci mũgongo kena ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? We, twĩranire niĩ nĩndarĩkia show. Nĩ sawa, mũgĩe na mahinda mega na mwene Nyaga mũrathime na mũririkane na Hannah Mũndiũ nĩ ngatho. Kĩoi, Samuel Kĩoi, asanti sana. Asanti sana. Asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Hannah Mũndiũ. Na Hannah Mũndiũ we kwanja wĩna tũtatũ. Nginya no ngwĩre harĩa tũrĩ. Kĩoi witũ we nawe wĩna tũigana 9. Aya. Kendige kwaria ndeto ici. Mwene Nyaga amũrathime. Mwene Nyaga mũgitĩre. Nĩndakena nĩ ũndũ wa kwaranĩria na inyuĩ. King'ori Ngarĩ ngũtũmĩre kama gakwa ũndagũrĩre. Haya atĩ Ambitious Harris niĩ ngoragwo Nairobi akoragwo gũkũ. Nĩguo araiga akoragwo gũkũ. Aya. And at the neck I have one and between the legs Ibrahim Murray. Sawa Wangui Ngoci. Niĩ ndĩna black spot on my left wrist. Aya Wangui nĩngũgũcokeria na hau keheri-inĩ. Nĩ gũtheka aratheka. Ambitious. Aya. Niĩ ndĩ gakiero na mũgongo. Yangu ni tatu. James Mungai. Nĩ sawa. Niĩ nĩ ndĩ. Nĩũrona mama handũ mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Tũgĩthamba. Nĩũrona mama handũ. Niĩ ndigĩthamba ndĩ ika. Ona ũkorwo thomithie mũkagu ũguo kana mũrũme guo atarĩ ho ndũngĩthamba. Ndĩthambaga ndĩ ika tu o rĩrĩa kwĩ mambura. Ndikaba ndarĩ ũguo kana thiĩ wĩra ũguo okorwo ndigũkumuthwo mũgongo. Either nĩtũhĩtanĩtie kana tũtihĩtanĩtie I don't care. Rĩu Ambitious nĩegũkua nĩ gũtheka. Ambitious ndũgũkua. Atĩ nĩũtũkenagia nĩ Mbũgua Mũngai. Ambui, ĩthĩ ti ũhoro wa ma. Ĩthĩ ti ũhoro wa ma. We no wĩthambe wĩ ika. Ona kĩga ndangĩthamba e ika. Kana niĩ ndingĩthamba ndĩ ika. Ndingĩtĩkĩra. Ona Wangui athekete. Gaka ke mwena wa mũtho wa igũrũ rĩa nyondo. King'ori Ngarĩ. Aya. Ambitious Harris mwena Naivasha kaiga sikuwa naona notifications za huku. I'm happy now. Ambitious we nĩ ũrĩ. Ka ndĩmere harĩa karĩ. Na ndikũĩ. Ndaba kuga. Ambie kwĩrwo nĩ ũĩ Ambitious. Thayũ bro nimemiss so sana juu ya job. Okay. Niĩ nĩ ndĩ. Ona heke haha. Ike. Kwenda kabisa. Maitũ kwenda ngĩmwĩra ũguo. Atĩ na gũkũ itĩnĩkĩro atĩ nĩ ndĩ kamwe hau igũrũ. Ndũ ya ngiri. Aya, rũciũ tũkaria ũhoro wa ngeko ya mũciari na tũrĩkĩrĩrie kĩrĩra kĩgiĩ ngaguana, kĩgiĩ bango, kĩgiĩ chain, kĩgiĩ ngũbia, kĩgiĩ irengeri na kĩgiĩ all the other things. Rĩu koguo rũciũ nĩnjũĩ nĩtũkaria, ngakorwo njethete ndata nyingĩ na nĩnjũĩ nĩngoka na nĩnjũĩ nĩtũkaria maũndũ macio maingĩ. Atĩ Mano James ũka tũgethambe. Ambitious tũiguaga wega. Aya,
Okay, ndoka kwirwo ni guka nyumagare. Aya guka urahetukana na njira ndikie. Anjira ni marize. Ni sawa sawa. Ndarikia. Please twire ndumiriri-ini iriku kama make mutwe guka na mbere nginya njohero. Yani nyumba ndakwirwo maundu mothe. Aya yangu iko kwa mkono wa right. Goja kidogo. He mundu ndona atheka muno anekira kanyamu ka wendo. Ni borithi kamande. Nyuma na stress. Ona thiĩ toro ndĩ mũkenu. Ũcio nĩ Kuze Kariuki. Nĩ ngatho Kuze. Okay. Abicia ciarĩ ciaroria itinĩkĩrwo nĩ itici. Arũme matirĩ itina, arũme methende. Na nĩyo ĩragwo ndĩonagio riũa. Atumia nĩo me ikinya. Haya. No mwĩtĩkĩre nginyie hau. Rekei nginyie hau andũ aitũ. Nĩ ndakena. Tũikara ndagĩka cigana 55 minutes. Ciroiga atĩa? Okay. Titi kwaga kũrengwo kĩrĩme nĩ ũru. Icio ndikwaria haha. Icio ti cia kĩng'ang'a. Wagĩtambũka ngũgĩ. Icio ti cia kĩng'ang'a. Aya. Okay. Been searching for you. Ndaigua ndĩ mũciĩ. Sheikhat bin Abdul. Thank you. Ati waki mwera akuire kana wina maki ndinanyita hau angũi ũrokwenda kuga mwa maitu no njara nĩ ngũgũtũmĩra ũnjĩre ũrĩa raini iroiga. By the way, ona raini ciaku cia moko ciina message. Gift S Minor nĩ ngatho atĩ yakwa ĩ mũkono wa right, ĩyo ĩ mũkono gũtharagĩtwĩra ũhoro wayo. Aya nĩ sawa. Rĩu rĩ niĩ ngĩkinyia hau nĩ ndakena nĩ kũmwarĩria. Ndakena muno. Ati nilikuwa nimeota na wewe na 3 other people. Tene ngũhurũka nĩ Abicia Saris. By the way, kũrota na niĩ ti kaũndũ kanini. Kũrota na niĩ nĩ kuga I have a message for you. Na kũrota na niĩ nĩ kuga nwambia kwambatĩrio gĩkĩro. Ati Wangũi Ngoci woria Mbũmbũ kĩũria na acokia. Mbũmbũ ndaiguaga wega mũtikamũtuagĩre. Ngoiri wa Cege Titi anga nĩ tũkũ hotspot ũtige gũthiĩ maĩ. Ngai. Taigua Abicia Saris ũratũria kana mwathiĩ gwĩthamba. Ũmũthĩ ndirĩ na date. Leo sina date. No nginya heo date. Niĩ leo sina date. Mbũiya njĩranjarie kahora ciana ciĩ toro. Rĩu koguo ndikwenda gũkĩanĩrĩra mũno. Rĩu koguo turungi. Yes. We tiga gũthiĩ ma mũndũ. Wala ndinda. Aya mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ Mbũmbũ nĩ maitũ na nĩ kairĩtu gakwa. Mami etagwo Wambũi. That is Wangũi Ngoci. Ũhoro wa tripod ĩno rĩu wakĩmenya rĩu. Asante sana. Nĩ ngatho mũno my sister. Andũ gwĩtaga maitũ. Maitũ we maitũ tondũ ũkĩnjiarĩire mũka. Na nĩ ngatho. Please bro said for the show nilikuwa job. Pauline Kamau kama ndewetiga maundu ma kulikuwa na mzee wa kitambo sana kwa hiyo ndoto na Muigai pia. I have just told you and I have just elaborated to you that from now on the level that you are operating on kana in we level ngiriu we mwambatĩrie level na ani ũnjethe na ihenya andũ kahũrĩre ndarĩkia show ndarĩkia show ndiaragia na mũndũ. Okay. Ti mũthenya watũkenia mũno nĩ ngatho Wangũi witũ
nĩ participate ukorwo show na gĩthiĩ na mbere. Wendi Njenga ngona agĩtheka, Wangui wa Ngoci hau nĩ biũ. Mbũmbũ tũgeithie nĩ Ambitious Harris mwena Naivasha. Ndiramũfeel koguo mũthĩ ndekũmũgeithia. Ambitious Harris mwena Naivasha akerwo nĩ Pauline Kamande. Nĩguo mũno mwĩna tata wa Gĩtengera na Jane J. Raj. Ona mami etagwo Wambui na kana gakwa Wambui. Nĩkĩo Ambitious ngwendete ũguo. Nĩ hĩndĩ ndamenya nĩkĩ ngwendeire. Ona maitũguo nĩoĩ nĩ ngwendete mũno Ambitious Harris. Na anga tũtirĩ twa meet in person, but I love your talent. Modera tuko tuned, so ni Samuel Njenga. Nĩguo tena kana ka Ambitious getagwo Wambui na nyina etagwo Wambui. Wambui tirĩ twarĩ ũru, no nĩ rĩtwa rĩ bunjo njũru mũno. Na gĩthigithigi. Kwanja ũngĩcoka ũheo gatumia gakuhĩ gatungu. Kai. Ona ngoma na ngĩũka, ona caitani okorwo nĩ kũrĩra gĩũka gwaku. Aya. Wairimũ Njaũ Titi mũthamaki witũ nĩ ndekinyia ona ndĩ mũcerere mwĩthaga ũtarĩ ũru na mũndũ ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ngatho mwĩthaga witũ. Na mwĩthaga kwĩ maũndũ we supposed kũrora tondũ waga kũrora nĩ gũkũhĩtana. Waga kũrora nĩ gũkũhĩtana na nĩ ũkũrĩra. Utaria waga kũrora maũndũ macio. Na kwĩ andũ meciragia atĩ nĩ njũkaga kũrehe maũndũ makwa private mĩtambo-inĩ. Me, I don't care and I won't know an explanation with whatever I do with my life. Na mũtumia nĩ wakwa. Ona jiwa ngũmwakĩra mũtĩ igũrũ. Nĩ wakwa. Ona maitũ mũthonie ngomi nĩoĩ mũtumia nĩ wakwa. Rĩu koguo we waturwo rĩ nĩ haku endai akanyu. Nĩguo ndũkwendana rĩ. Shauri yako. Rũciũ kahũrĩra mbũgũ mũthamaki Bernard Maina. Rabi Mwangi tuned from Jeddah in Saudi Arabia. Dennis Mui Mungai. Togino Kenyatta Road tuko tuned kabisa. Hau nĩho ngeragĩra ngĩinũka. Ambitious Harris mwena Naivasha kaiga wow. Nĩtwĩcemania. Mbũmbũ ma ndũngĩgamba ũguo. Ambitious ũrakwĩra. Naisho wa Mbũgũ Mũrũgũ WM Pauline Kamande woi. Ndũkarakare tafadhali. Niĩ ndirakaraga oro ũguo wana. Anyita. Rĩu rĩ, rekei tũkinyie hau. Nĩ ngatho ithaa nĩ rĩathira. Rũciũ tũrĩkie cia Bango, tũrĩkie cia tũmaki tũu twa mama. Nĩgetha tũcoke tũke tũthome kĩndũ gĩtagwo birthmark. Birthmark na harĩa ĩrĩ. Na tũrĩkie ũhoro wa raini ici. Tondũ na niĩ ndĩ na emu, ingĩmĩiga ũũ, rĩu nĩ rĩtwa mũthamaki. Ũrona raini ici ciakwa nĩ cigana. Ũrona ici ciakwa nĩ cigana. So, ona ndũrabatara maũndũ maingĩ. Ũngĩkona most of the time ũcoretwo raini ici ũguo 1 2 3 4 5 nĩ kuga nĩ wĩyendete. More than anybody else. No akwĩre. Niĩ ndĩyendete 1000%. Angĩmoka gĩo kahora. These lines they have messages. These lines have messages. Mĩkihe ĩno to yakwa ĩcoretwo eni. Ĩno eni. Nĩ ĩrĩ message. Guoko gũkũ nĩ kũrĩ message. Rĩu rĩ, mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre ndĩmwendete kuma ngoro-inĩ yakwa Gĩtina. We warũgama na niĩ nĩ ngatho. We ũtanahota mwene Nyaga kũrathime na kũrangĩre na hingie mabataro maku ma ngoro yaku. Na hĩndĩ ciothe ndũkanarĩre, ndũkanage na ndũkanathĩne. Kuma kũrĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra nakĩo Kĩrĩnyaga gĩake gĩtheru kĩrogwata ira kĩrogwata. Reke tweregane. Asanti. Mũndũ wĩtagwo Felistus Jane ndona ndũmĩrĩri yaku. Na mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria no ũnjũrie na hau WhatsApp-inĩ yakwa 0777 145 161 0777 145 161. Amena namba yakwa ya thiri no ũthiĩ na mbere na kũnjũria namba-inĩ yakwa ya private number na namba ĩyo ndĩheanagwo. Akorwo ndũkwenda thimũ yaku yũre ũgerie kũhe mũndũ namba yakwa ya thiri. Alex Mbũgua Togino no nyende ũnyitithanie na Njenga wa Mũthaka. Okay, ni sawa sawa. Peter Cyrus akanjira your little finger nimeona iko na 4 lines and it's rare to find. Yes, ni inya actually. Ni 4. Tatara wega. Hesabu vizuri. 1 2 3 4. Nĩ mũbango wa mwene Nyaga we ndona nĩ gwĩkũrora. Kang'etho wa mbui kanja nĩ thayũ. Asante sana.
Rĩu koguo rĩ mũgĩe na mahinda mega na mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre ndarekereria irathimo ciake mũngĩrogĩa thayũ na ngoro cianyu cigĩe gĩkeno. Na mũririkane athuri mwende atumia anyu unconditionally. Atumia mwathĩkĩre athuri anyu na mũmatĩe na mũmende unconditionally. Angĩkorwo nĩũkwenda kũrathimwo, angĩkorwo nĩũkwenda kĩrathimo gĩtĩbĩre na gĩkinyanĩre gwaku, no nginya gwaku gũkorwo kwĩna wĩiguithanio between you and your husband, between you and your wife. Na angĩkorwo mũtitahĩkĩte ndũgũ cia wendo, ũguo nĩ kuuga kũrĩ ona athuri angĩ thĩinĩ wa thĩ ya mawĩigwi spiritual realm, kwĩna athuri angĩ arĩa mothe mũrĩ mwendana, kana kwĩna atumia arĩa angĩ othe mũrĩ mwendana. Angĩkorwo mũkwenda gũikara na thayũ, teheriai tũmũndũ tũtũ twĩ spiritual realm-inĩ yanyu, thĩ yanyu ya mawĩigwi, thĩ yanyu ya ngome, nĩgetha mũhote kũnyitana na nĩgetha mũtũrĩre wanyu ũthiĩ na mbere. No ngũitĩkarĩte kĩhiko-inĩ mũno, but mwene Nyaga nĩahete ũgĩ, nĩathugĩte na macumo maya maitũ. Nĩtũrigitĩte mohiki maingĩ mũno na makagĩra. Na he ũndũ ũmwe ngwendaga kuga, no reke ngamwĩra rũciũ. Kamau Eunice kanja njokere namba yakwa ya WhatsApp nĩ 0777 145 161. 0777 145 161 nĩyo namba yakwa ya WhatsApp. Ũngĩigua nĩũkwenda gũikia kĩndũ ĩkorwo nĩ wakena nĩ 0722 145 161. 0722 145 161 na ĩgũthoma Patrick N Kago. Na namba ĩyo ya tutu watũma WhatsApp nĩ haku, tondũ WhatsApp ĩyo ĩ kompiuta-inĩ na nĩ njikaraga mũno itamĩonete. No ũrĩa wĩna namba yakwa ya thiri, thiĩ na mbere kũnyandĩkĩra kũgerera namba ĩyo ya thiri. Na we wĩna namba ĩyo ya WhatsApp ya 0777 thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, na mwene Nyaga amũtuge, amũrangĩre na amũgegie. Asanteni sana. Nĩ ngatho, nĩ ngatho na nĩ ngatho. Arĩa korwo nĩ ũtukũ mũngĩrotiria arwaru wega, arĩa korwo nĩ mũthenya mũngĩrotheca kuororo na mĩro yanyu ĩrogĩa na umithio. Na kĩrĩa gĩothe mũkwĩyethera mũtigĩrĩre nĩ mwakĩona. Abi Cesaris nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra andũ namba ya WhatsApp. Ndagĩkaigua koguo nĩmwageithio nĩ nyũkwa na nĩ wega. Asanteni sana na mwene Nyaga amũrathime. Asante.